Mũtongoria wa Jubilee gũthanganĩtie mũcemanio wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Bomet kũrĩa ndefekia magĩkĩ mwerekero-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Mũcemanio ũrĩa Jubilee yakĩrĩire kũnyũrũria ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ya NASA. Tofauti watu wa Bomet kati ya Jubilee na mtego ya NASA ni kama usiku na mchana. Nini mnanielewa jamani? Mnanielewa? Kwa sababu wale watembelea hapa kama wageni. Mũcemanio ũyũ gũthaganĩirio kaunti-inĩ ya gavana wayo Isaac Ruto akoretwo akĩnyũrũria thirikari ya Jubilee. Gavana Ruto aumire kĩama-inĩ kĩa Jubilee gũthondeka kĩama gĩake kĩa Mashinani Party. Wanaume wanakuja kusema ati wako ndani ya NASA. Sasa leo hii nataka muonyeshe Isaac, nyinyi muko ndani ya Jubilee. Kalonzo amechanganyikiwa, si kwa sababu ingine alidanganywa na Tinga na amenaswa. Hata hii NASA ilikuwa ni mtego ya panya ya Kalonzo. Na hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ atongoria a Jubilee nao makiuha aikia a kura kaunti-inĩ no matikana thure gavana ũcio kerĩ. Isaac Ruto, hiyo acha hiyo. Acha. Mnajua nyinyi mnapandisha watu gasi, hata mtu ana chake, nyinyi mnataka kupandisha huko juu. Wangapi wanasema Isaac anaenda nyumbani? Wangapi wanasema wale vibaraka wote hapa bonde la Ufa wataenda nyumbani? Jubilee ningĩ ĩgĩtĩtĩrithia ciĩranĩro kũrĩ aikia a kura mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte na kũnyũrũria itanya rĩa ngwatanĩro ya hamwe ya mũng'ethanĩro. Nimecheza kwa timu zote mbili, pande ile ingine na sasa niko pande hii, na nikichunguza kabisa kwa makini nimechagua pande ya rais na deputy president, na sirudi nyuma. Safari hii tuko pamoja. Arĩ gĩcigo-inĩ kĩrĩa mwaka-inĩ wa 2013 gĩathurĩte na njĩra nene kĩama kĩa Jubilee mbere ya mũgayũkano wa ateti kaunti-inĩ ĩno. Icera rĩa atongoria aya rĩrĩ rĩa kũgeria gũcokanĩrĩria kura cia kaunti ĩno na gĩcigo gĩkĩ. No gavana Ruto nake auma na mũcemanio wa kĩũteti kaunti-inĩ ya Narok kũng'ethanĩra na mũcemanio ũcio wa Jubilee. Ruto agĩtetia Jubilee kwaga gũkinyanĩria ciĩranĩro iria yarutĩte kũrĩ a Kenya mwaka-inĩ wa 2013. Gavana Ruto akahũthĩra kĩama gĩake kĩa Mashinani gũtetera gĩturwa gĩake kũng'ethanĩra na hamwe na angĩ mũnini wa Speaker Joyce Laboso gĩturwa-inĩ kĩa ugavana kaunti-inĩ ya Bomet. Griffon Tira, Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gachuru.